Ũheani wa maũndũ ma thiri ũkoretwo ũrĩ mũtugo wa mũndũ mĩhang'o-inĩ ya kwamũkĩra motungata wabici-inĩ, thoko-inĩ, ũkui-inĩ, thibitarĩ, supermarket gatagatĩ ka kũndũ kũngĩ gũtiganĩte. Mamwe ma maũndũ ma thiri nĩ namba ya thimũ, gĩbandĩ, mĩaka, namba ya akaunti ya bengi, kũrĩa mũndũ aikaraga na riboti cia ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Maita maingĩ nĩ ũthiaga restaurant, wauma kana wagũra ona he handũ hau ũguo hanyu ũthiĩte ũkagũra kĩndũ. O wauma makambia gũgũtũmĩra tũmaũndũ, gũkũririkania nĩkĩ, kana okorwo nĩ pharmacy ũgũthiĩte magagũtũmĩra tũ-text, maũndũ mau matiagĩrĩirwo gũkorwo. Nĩ bata wa maũndũ maya Immaculate Kasait, abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa kũgitĩra maũndũ ma thiri, nĩ orotete kambuni imwe nĩ gwĩkuruhania na thũgũrĩ ya maũndũ ma thiri ma Kenya mũgarũ na watho. Ngĩona maũndũ maku kana nĩ kambuni ya woire rũni nayo ũkĩneana marĩtwa maku, makiambia kuharas kana ku andũ aku mari contact, twĩho ta ofici kuhakikisha andũ acio maraharaswo matagĩrĩirwo gũkorwo maharaswo. Ti kuga we ndũrĩhe thirĩ, we rĩha thirĩ, no andũ aya mũkonainie nao rĩ, waneana address, mara access information yao rĩ, gũguo gũtiagĩrĩirwo, tondũ acio tio mena rũni ĩyo. Kasait oigĩte kambuni 2,000 irĩ ndurumeni-inĩ yao kũrĩa mahotete gũtuithania macira 800 na kũhũra kambuni 3 faini ya makĩria ma ciringi mirioni 15. Ithuĩ complaints iria tunyitĩte ta ofici nĩ nginyu hakuhĩ 2,000 na marĩa tũhotete ku admit ni 800 ya complaints icio, na nĩ tũhotete ku fine kambuni 3 uhoro wacio amwao ni uhoro wa icio mbeca gwĩtia andũ na gũtinda makimaharas. Nĩorĩtie akenya arĩa maraigwo nĩ maratangwo na ndũmĩrĩri, thimũ kana data ciao nĩ irahũthĩrwo ũru mahũre riboti kũrĩ wabici ciao nĩguo ikinya rĩa watho rĩtacũkio. Ũtanoka gwitũ abomereo matige gũgũtũmĩra text, ithuĩ rĩ twĩ hau gatagatĩ maga kũigua. Ya mbere he fine tugaga 1% kana 1% ya profit yao kana milioni 5 iria ĩyo nĩyo penalty ciho, no nĩ tũgũkorwo twamera matigane nayo kũigua rĩ penalty ciho cia kũdili nao. Kuona kambuni nyingĩ ikoretwo igĩthondeka baita nene na kũhũrwo faini ya ciringi milioni 5 tu, Kasait endekithĩtie watho wa kũgitĩra maũndũ ma Akenya ũcenjio na faini yongererwo. There are some of these companies are making 2 billion and yet some people are feeling helpless. It's perhaps in terms of prospects, in looking into the future, it is to expand that so that we actually then have more resources, actually penalties become higher. Ona thirikari ikigitagĩra Akenya, Kasait nĩ athingatĩte Akenya kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra maũndũ ma thiri kwĩgitĩra kuma kũrĩ tũrĩa nĩme. Tondũ maita maingĩ maũndũ maku mangĩonekana nja mũingĩ-inĩ rĩ, nĩonaga andũ magĩtuĩka what we call discriminated against, kana ũgakora andũ nĩ mabiga gũkorwo internet trolled, kana andũ maragũbuata makĩmĩkagi comments kana magĩgũcambagia maũndũ matagĩrĩirwo gũkorwo makĩonekana. Kasait ekoragio mũthĩ hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro kĩrĩa gĩkũharĩrĩrio nĩ wabici yake na kanjũ ya kũramata ũruti wĩra wa andĩki a mohoro Media Council of Kenya. Ribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Thank you.